Facebook ona kuoga munyitogeni page-ini ya Martin wa Janet oro hamwe na page-ini ya Kameme TV kuria twi live gakunyita ogeni na kugakwira karibuni ni tondu tafarira ino hatiri undu ngituka gatiga kwira mwathani ni wega na ngamenya muthenya wa muthe ni Sunday andu ingi muthenya wa rucine ko mundu aimagara rucine na athie service ya mbere na acoka gaikara thi gwake nigetha athikiririe service ino ya keri ya kigoco o hamwe na kiugo kia Ngai na Martin wa Janet na timu ya kigoco ugakwira karibu kuria uri na unyandikire message ya namba 21182 na muthenya wa muthe gukorwo wa mwanya muno tondu mashabiki maitu ni tukumuhe ihinda inene muno ria kugoca uguo wihariririe hau na thimu yaku ni tondu he ihinda rikinya tuhure thimu na kuguo nja tuigue mundu wi hau na mugamba mwega anyue tumae twa ndimu nigetha tunengerie rwimbo ruiguaga ati he haha kigoco-ini no nyende kuigua rwimbo ruria ndaigua rwa TBT rwimbo rwa tene utuinire guo ni gukorwo gikwa ihinda uguo korwo kihaririria thiini wa tabarĩra ĩno ya kigoco live o hamwe tuigua kiugo kia Ngai uguo ndukagerie guthenga kanitha-ini uyu ni kanitha munene muno tukoragwo tuhaririirie muthenya wa umuthi na nganyita Grace ugeni karibu sana. Asanti. Mere ni woka ni tuoka na tukuite thayo na thayo ucio niguo twamurehe o tukigoca Ngai. Karibu sana mundu wa Ithagumia ugwitwo Ibu. Yes, asante sana. Nitoke na gukinya guku Thaburi 25 muhari wa 4 muhari wa 4 na wa 5 handikitwo atiriri mwathani nyonia njira ciaku nigetha ndicimenye. Daudi agikinya handu akijira ya Ngai ikirigika maitho-ini make tondu njira ya Ngai iko ihitho-ini na no hoire Ngai akumenyithie njira ciake nigetha ucimenye. God bless you. Karibu sana. Wow. Ritago Ithagumia ria kwambiriria tabarĩra etago Ibu wa kuma kuria Kayole. Bwana Mboya gatanga ya mwena wa rugongo. Karibu sana ndukimere ni woka na waya ni cete biu. Mwiroreri wa Kameme TV. Ithu acio ni tuoka. Ngai akumenyere na atumenyerere. Amen. Karibu. Kada ya Dodori. Yes, agato Mwangi wa Kivu the teacher. Yes. Karibu. Ako hapa ndani. Ithu no turenderea kumathomithia inanda. Tukigocaga Ngai hamwe o tukimarutagira nyimbo. Na ru muthenya wa muthe twi guku nigetha twambararie Ngai. Amen. Yes. Na ndio makenete muno na kuguja. He muri atungania na karanjira ni ndirathi kwa Mwangi ngarutwo keyboard o muthenya na uhoro ucio ngakimenya ni urakinya na njira ya njega. Gumo ni thiete wega na tukaiga ni Ngai na ngakwira tabarĩra ĩno ni koragwo irugamirirwo ni maundu maingi na ni koragwo twina maundu maingi tukurehagira ngakwira ati nigetha tuine twambararie Jehova tumukumie tumwire ni yagiriire wewe hau uguo ngwiraga supporting ni yaku kumana na kuguo nja na uria Ngai angiguteithia uria ungibatara we niwe wikoragwo hau ngakwira atiriri thiini wa thimu-ini yaku no wingire hau uguo thimu-ini yaku waingira hau uguo thimu-ini yaku ugekira rugambi rwa Martin wa Janet wekira rugambi rwa Martin wa Janet nigetha arata aku makaigua ati hena mundu urakuhurira thimu akaigua ciugo njega o ta iria cikoragwo ciumite thiini wa Biblia-ini iria Martin wa Janet athiaga hari uguo athi hari uguo akarora Biblia agacitua rwimbo na wewe wekira thimu-ini yaku igakorwo supporting hariwe uguo gakwira atiriri ikira thimu-ini yaku wikira rugambi ruru wikira thiini wa thimu-ini yaku ugukorwo uteithĩtie Martin na njira nene muno tareke nigetha twambĩrĩrie kĩgoco wikira rugambi ruru nigetha tukorwo tukiharĩrĩria wega mĩmero itu inyoroke wega wekira rugambi ruru thiini wa thimu-ini yaku nigetha riu tuke na kĩgoco tu thiini wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco live. Aqua ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na maruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ni ngaigua ndio kuu iguru na nikohanira meya mao onaguo bururi wao ndionie. Njĩtagwo Martin wa Janet rugambi ruru rwega rwa andu aria metanĩtio na Jehova nĩ ngwenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nigetha ũtuĩke wa ũmwe ũrĩa wĩtanĩtio na Jehova. Hihinya thimũ yaku *811 *335#
hash. Ati ugwika atia ukoya thimu yaku uhihinye star 811 star 335 hash. Ukoigwa rwimbo ruu kana ukoigwa rugambi ruu rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũiguaga rũkĩina andũ acio akwa acio metene. Thank you. Twende. Get up. Mwikare mwikuraine Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ nĩ egũtuonia mwaki ũkĩgĩa gũitĩka ũiguana matũnie Mwathani akire gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ magarũkĩte macambithia rĩtwa rĩrĩ matingĩconoka iguana matũnie na ngono na maithonie Mwathani akire gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine Saitani akero ni ube mure na andũ ake eorere gaturume uri kuinĩrwo nĩ ngiri kuiguana matũnie na ngono na maithonie Mwathani akire gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine Mwathani akire gũka na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine iguana matũnie na ngono na maithonie Mwathani akire gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ nĩ egũtuonia kĩrĩa gũitĩka mũiguana matũnie na ngono na maithonie Mwathani akire gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine
Mwathani matara
Ikondo ndore mathia Ebona ekenane siosiore takwo Yesu nakumayo indesione Etomie izwathe nthi onjega Ekoekera kwandu tengaja Kiana nuto kikona kunduku Tondu ni kwa Yesu tugatura Nyamame magena munamoro Hallelujah Na gatoyithito akene ona ithuĩ tũtũre mabubĩki Ngai waire mwanake ĩkuoyage thĩinĩ ya ũthamaki Gĩtondũ nĩathurire nĩguo thambie Jakubu akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ Awe, oh, she
rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũneneire Mwana
akinya itũra rĩa Korinitho amerira matuĩke kũrũmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ tikenete nake nĩamatarire akĩmathaithaga akĩmera arĩa marĩ na Musa mabatithĩirwo imbĩ-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Mobile Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩhose na magĩrathĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova atetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Ithuĩ tuĩre kũmakĩra nĩtwetwo mwĩtwa na arĩa magatũmwo cambio nĩ andũ kũherũrĩkana. Ithuĩ tuĩre kũmakĩra nĩtwetwo mwĩtwa na arĩa magatũmwo cambio nĩ andũ matikoherũrĩkana. Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Ũkĩra ũgoce Jehova. Haleluya, haleluya. Nĩtwagũtĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũtikũũmba ngai cia mũhianano no nĩtũgũkwambararia mũno Ngai, nĩtũgũkumia mũno Jehova, nĩtũkuga we wĩ Ngai tondũ wĩkaga manene. Ũmenyereire bũrũri witũ Jehova, ũgitĩrĩte kwĩ mĩrimũ, ũkagitĩra andũ aku, ũkamahe hinya waku Jehova. Nĩtwagũtĩĩa mũno. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
guku ni Kameme TV muthegi wa ruriri. Thank you muthenya wa Sunday, muthenya murathime, muthenya wa kugocwo Ngai akambarario tukamukumia tukamutea na ndamenya bururi wothe wa Kenya uraiga hamwe na ithui ati muthenya wa umuthi ati ni muthenya wa kwambararia Jehova na ithui tutikwambararia Ngai ng'eni, tukwambararia Ngai uria ukuhete mihumu miega, Ngai uria ugutugite na utugi mwega, Ngai uria ukumenyeire wiki ngima, Ngai uria kugitirite tondu etagwo Ngai munene wa ita. Asante sana kuria Thika hena my brother etagwo Ngura wa kuma kuria Thika agakinjira Thika yothe mitambo-ini ya Kameme TV muthegi wa ruriri. Thegi Ngura wa Thika Ngai akurathime. Ona radio wa Maathai agakinjira niko tune na no guthithina ndirathithina ni tondu muthenya wa umuthi muthenya ukoragwo wi munene muno thiini wa Kameme TV na kigoco. Asante sana. Hi bro wa Janet na akajire etagwo udana kende murore wega haha uguo thiini wa message yake ni muradathima muno thiini wa Mwathani. Kigoco gikuo muno ni best yaku Baba Karanja kuma Ngararia. Kare best yangu yegwetwo Baba Karanja. Thank you very much uko mitambo-ini kuria Ngararia kuria Murang'a na Kandara yothe. Ngai murathime na meke maundu mega. Hi Mati ni karari mukurino kuma Mugoiri na Kahatia tuko ndani sana. Thank you muno Joel Gitonga we mwena wa Facebook ukoragwo wi mitambo-ini muno Joel Gitonga. Ngai arokurathima na gwike maundu mega na makirathimo warea mukurino itu twendete muno baba itu. Thank you no ukoragwo wi mitambo-ini. DJ Josh my brother DJ wa no DJ yura muno muhurani muno bururi wa Kenya mukurino uhotanite na njira nene muno. Thank you DJ Josh ni ndwira mwegora ruta bururi wa Kenya. Richard Mushiri wa kaitha wa ACK kure gugwitwo ACK Mongoya no haha uguo banana wabatete uguo. Asante sana mundu gwitwo ni MC Ngai akurathima wakiwa Kiambu. Tuko tune sana na tumebarikiwa sana my brother wetoka sheri wa A+ we uturaga wi mitambo-ini we reke ngwire we ucambacaga kigoco gacambaca maundu mothe ni tondu uria ukoragwo wendete Kameme TV muthegi wa ruriri. MC Chonjo kwana atia kuma kure Mambatha MC Chonjo kuma kure Mambatha. Thank you Mambatha ni njui ni kwega na ni njui ni turugameire wega muno kuu. Ngai arokurathima mere kigoco ni gucika guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Namba ya 21182 onayo message ni nyingi pio ndirona kuma kuria Kirinyaga andu ni nyingi muno kuria Naivasha Kinongi andu kuria Kinongi Wangige turarugamirire muno andu magakorwo me mitambo-ini na njira nene muno nigetha tuthi na mbere na kigoco. Na ningurire hare mwico-ini ni ndiri kwenda wine wena kuguo no kuhurira thimu uramera thini wa screen ni uguo wihariririe mathaa maria urigwa thambia gucioya ukorwo kihura na ngwire atiriri Martin wa Janet yakwiraga wikarite hau muciĩ-ini waku wina thimu yaku murata waku no akuhurire aigwe rugambi rwega rukurathima andu nginya o mundu aigwa na kuwa akaigwa hena rugambi rwa kirathimo ndiraigwa thiini wa thimu-ini ya mundu ucio ndirahurira ona gaikaraga ikuhurira kaingi thimu yaku ikambaga tu kana ikamba maundu mangi uraigwa wahurira mundu ucio na hindi iyo ni mundu mukutanagira nginya wira wa Ngai no ciugiriga aigwa thiini wa thimu-ini yake nginya bakurenga arigwo ene cio kuhuragira ni nyina wa mboi kuhuragira ni nyina wa nyoka kuhuragira ni tondu wa rugambi ruria rurarira tekira ruru ruikare thimu-ini yaku arata kuria mendete na family yaku yothe ikaigwa rugambi ruru rwa Martin wa Janet rwa ciugo cia kuma Biblia nigatucokereria na mwago oro hamwe na ndungata ya Ngai iria tuhariririe Sunday igutuhe kiugo katuigwe rugambi ruu retha wikire thimu-ini yaku ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ningaigua ndio kuu iguru na ningohanira meya mao onaguo bururi wao ndionie. Jitagwo Martin wa Janet
Rugambi ruru rwega rwa andu aria metanĩtio na Jehova nĩ ngwenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũtuĩke wa ũmwe ũrĩa wĩtanĩtio na Jehova. Hihinya thimũ yaku *811 335#. Atĩ ũgwĩka atĩa? Ũkoya thimũ yaku ũhihinye *811 335#. Ũkũigua rwĩmbo rũu kana ũkũigua rũgambi rũu rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũiguaga rũkĩina andũ acio akwa acio metanagio. Wow, thank you. Kama wa chapo gwiciria ni weka uguo we ukoragwo wi shabiki woma mona muticibi kuma kura wetaithie ndiyo kana Elija muticibi ore omwe chui kuma kura wetaithie. Thank you kwa mitambo ni nyothe ciai na muhurire aratumire mwirorere ikigoco Kameme TV muone uria kuhana na kwagirite muthenya wa umuthi gatika muno gukorwo na ndungata ya Ngai andu ara makoretwo rurenda-ini rwa Facebook na kura YouTube ndungata ikoretwo ikiruta andu uhoro urutani wina hinya muno uhoro wa mithingi kihumo uhoro wa kigongona uhoro wa kumenya we niki gikugia thini wa muturire-ini waku uhoro wa kumenya kwanyu niki gikugiaga ihumo foundation thini wa micini yanyu ndungata ya Ngai ikoretwo ikiruta munene muno thini wa bururi wa Kenya igwitwo Apostle Teresia Wanjenga ngamucokia o ringi haha ni tondu andu matianyotokire ni uhoro uria atigiria tuhe na o ringi kigoco-ini. Karibu sana Apostle Teresia Wanjenga, mageithio menene woka. Thank you muno Martin. Na we mwega mwiroreri witu mwathani agocwo hamaritwa ni Apostle Teresia Wanjenga na Ngai ni ahe ithenya ringi ria guka gucia kiugo kia Ngai nawe na ni njui ni tukurathimo twi hamwe thiini wa ritwa ria Jesu. Ikara mitambo-ini itamurata uria wendete nigetha tuigue kiugo kia Ngai na nigetha turathimwo hamwe thiini wa ritwa ria Jesu. Martin Ngai ni andathimite na akahe kiugo kio muthi kiria gigutuma ithuĩ tume ikereka-inĩ rĩrĩ tũrĩ na gĩtũtware ikereka-inĩ rĩrĩa rĩngĩ. Haha marĩtwa nĩ Apostle oguo waigua Wairimũ kuma na itũra rĩa Kasarani kwa Dio. Hau niho kanitha ũrĩ, kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope Church itũra rĩa Kasarani kwa Dio. Karibu sana tuigue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ni kiugo tukuona thiini wa ibuku ria Jeremia 9 kuma muhari wa 17 kinya wa 22. Na itanambĩrĩria ni ngwenda kuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa Jeremia mũnabii wa Ngai etirwo nĩ Ngai akĩrwo nĩ ndĩrenda ũharĩrĩrie andũ arĩri, nĩ ndĩrenda ũharĩrĩrie atumia mangĩrĩra nĩ tondũ kwĩna mariboti, kwĩna maũndũ maiguĩkĩte, kwĩna ndũmĩrĩri iraheanwo na ũndũ ũrĩa wonekanĩte thĩinĩ wa bũrũri wa kĩroho nĩ kuonekanĩte maithori maingĩ, nĩ kuonekanĩte ũkĩrĩro kĩnene, nĩ kuonekanĩte ũru thĩinĩ wa matũũra. Na Ngai nake agĩta Jeremia akĩmwĩra wĩ ndungata yakwa na nĩ njiguaga mahoya maku, no ũru ũrĩa ũtangathĩtwo ihinda rĩrĩ ndũrabatara mahoya manini, ũrabatara kĩrĩro kĩnene kĩiguĩkane itũũra igima, na nĩgetha kĩrĩro gĩkĩ kĩarĩrwo niĩ njigue kĩrĩro kĩu na njenjie mĩtũrĩre ya andũ. Na ibuku rĩa Ngai rĩroiga atĩrĩrĩ, Jeremia 9 kuma 17, ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, wĩcũraniei ũhoro wanyu mucoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nigetha moke, ningĩ mũrekie atumia arĩa ogĩ andũ othe metwo nigetha onao moke nao merwo mahiũhe nĩguo magwate gũtũrĩrĩra nigetha maitho maitũ onamo magwate gũita maithori, onacio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũkia maĩ. Ngai arorathima kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amen. Atĩ Jeremia akĩrwo nĩ Ngai thiĩ wethe atumia arĩa arĩri, etha atumia arĩa arĩri na wethe arĩa ogĩ. Na haha aroiga arĩa ogĩ, aroiga atumia arĩa cunning, na translation nyingĩ ikoiga atumia arĩa professionals. Niĩ ndiratũire njũĩ Biblia-inĩ nĩ kũrĩ na atumia
metagwo areri goko gwitũ nĩ kũrĩ kabira ĩkoragwo na atumia gwakuo nĩo metagwo nĩgetha marĩre na ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa Biblia onake Ngai akiuga atumia arĩa professional mourners nĩ methwo moke marĩre no gĩtũmi kĩa methwo nĩgetha moke marĩra na moigĩrĩria magwatie imone citũ maithori nĩgetha tũite maithori ithuothe Ngai agĩtana akiuga reke atumia metwo atumia areri na kurehwo kinya aria marihagwo niguo marire na hindi ria ndiracuranagia kiugo giki ndirakora ihinda riu Jeremia aturite ni ihinda gwatangathitwo uru ni ihinda kuonekanitio gwati munene na uru uria watangathitwo Biblia roiga wathoma gicunje kiu giothe ati ni kuonekanite miri yaraganite bara gikuo ni kihaicite ndirica-ini citu na Ngai agituma na akiuga ni tondu wa uhoro uria utangathitwo thiini wa bururi wa kiroho atumia ni monekanite makirira barabara-ini atumia ni monekanite makirira njira-ini nake Ngai ni tondu ni watha nyingi agita munabii wake witagwo Jeremia akimwira ni nyonete mubango wa ngoma iguru ria atumia ni nyonete mubango wa ngoma iguru ria matura maya muturaga na nigetha ndimuninire kiriro nigetha ndimuninire maithori itikirai guka kuri nie mundirire nie nigetha ndimurigiririe na maithori maya nigetha ndimuhonokie kuma mubango-ini uyu Ngai akiheana strategy ya kweherera uru Ngai akiheana strategy ya gutuma andu marabangeirwo guthira andu marabangeirwo guthika ciana Ngai akimera okai mundirire nie mwandirira nie ni nguigua ni ngumutigithukania na maithori maruo Ngai akimahe bandara akimera ndirirai nie rirai maithori makunjetha rirai maithori makumathiothio wakwa nigetha mutikarire maithori maruo Ngai nitakumera merire macagure akimera cagurai mukwenda kurira maithori maruo kana mukwenda kurira maithori makwa Ngai akiheana wira na Biblia iranjira ati Jeremia ari mundu wa Ngai ari mwethi Ngai no Ngai ndabataraga maithori make abataraga maithori ma atumia nigetha atumia marira magwatie Israeli yothe maithori na Israeli yothe yarira Ngai aigue kiriro kiao na mahonokie na uru ucio ndenda kuringithania na muthenya wa muthi ne toiguite ndeto ne toiguite maundu ne kugite na guoya ne kugite na andu kuinaina Ngai akiaria akiuga ihinda ta riu akiheana opportunity ya atumia kuririra Ngai na ni ndoka ukuririkania kiugo giki ndirakiringithania na muthenya wa muthi hindi ria gutangathitwo gikuo riria gikuo kironeka kihaiciriire ndirica citu umuthi niguo muthenya mwega wa kuoya kiugo giki kia Jeremia na kurugama nakio thiini wa ritwa ria Jesu umuthi niguo muthenya mwega wa kurugama na kuririra Ngai maitho maitu na imone citu cihoge ni undu wa maithori tukererera bururi witu tukererera umuthi ni gutangathitwo murimu no gabangirwo andu aingi guthikwo ndoka gukwira atiriri ukai tunyitane turerere Ngai maitho maitu maiyure mai ni tondu wa kumathiothio wa Ngai nigetha tuhonokie maithori maruo ndacagura umuthi kwaga kurira maithori maruo no ni ngurira maithori magucaria Ngai wa iguru ni ngurira maithori makumathiothio wake ihinda riri ritangathitwo uru ndacagura kurira ni ndarega ruo ni ndarega ruo thiini wa ritwa ria Jesu Jeremia akiheo strategy ni Ngai situation iria yari kuo it was desperate they were in a desperate situation no more uguo turatura we are in a desperate situation ne gutangathitwo gikuo ne gutangathitwo uru na gukoneka na gutire na ndawa gutire no teithio onamwe marerwo mathie nyumba mundu agathondekerwo kuo no Ngai ni atuhete strategy ya mahoya ya kumuririra tuihugie maitho maitu na maithori tukirerera mwathani witu tukirerera Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai riria arorire situation
akirora maundu ria mabangitwo ungithoma kinya kienda ni ukuona kuratuika kinya gikuo nikihaicereire ndirica ciao situation igithuka na gikorwo a very very desperate na ni abataraga immediate attention ndarora situation iyo muthi ni rabatara immediate attention ni rabatara andu mekurugama ni rabatara andu mekurira ni rabatara andu mekwambararia mucakayo mbere ya Ngai nigetha Ngai atuhonokie atuhonokerie ciana citu wewe mutumia urajindorera arahoka riu uririre Ngai ni tondu ciana citu ni cionekanite bara ciaraganite ciri maiti no thi mutumia ni ngorerera Ngai ni tondu ndiguthika ciana ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu ni ndaregana na gikuo ni ndaregana na gikuo thiini wa ritwa ria Jesu kama kurerera Ngai ni tondu Ngai ni aretha nyingi na Ngai nowe ungituhonokia nowe ungituruta uruini uyu thiini wa ritwa ria Jesu ndiramenya kwina angi maranjindorera na riu acio nio marerwo ni arwaru na nio riboti ino ituikite ya makwao makona gikuo na maitho ndoka gukwira thiini wa ritwa ria Jesu abararia kirero mbere ya Ngai abararia kirero mbere ya Ngai ndoka gukwira ndugukua ni tondu ni tukuririra Ngai ni tondu atumia ni mekurira na kigi athuri maihogie maitho mao maitho mao na maithori nigetha Ngai atuhonokie na Ngai aturutie ugwati-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu strategy yo Ngai aheire Jeremia amuheire ni tondu kwari na emergency it was an emergency Ngai nionete kwina atumia megucakaya kwina uru muingi muno kwina uru ubangitwo akiuga ni emergency rirai tigai gweterera rucio rirai umuthi ndoka ukwariria umuthi reke twambararie kirero umuthi reke twambararie kirero gitu umuthi nigetha rugano ruru rucenjie nigetha riboti ino ecenjie thiini wa ritwa ria Jesu nyendete Ngai muno ni tondu Ngai ndari atiganiria mbeu yake andu ake Ngai ndari amatiga ni amaheaga ibururi wa riuriro ni amaheaga strategy Ngai ndetire atumia theri endaga atumia mambiririe kiriro na marira andu aya angi othe kinya arume maringwo ni tha maitho mao maiyure maithori maringwo ni tha kugie na kiriro kinene no mothe niguo Ngai arenda twambiririe kiriro ithue tuwi Ngai ithue tumenyete na maono kio witu wikuriwe twambararie kiriro Ngai atuhonokie na Ngai aturute uruini thiini wa ritwa ria Jesu ndarorire munabii Jeremia angikorwo Biblia ni kwari munabii muriri ari munabii Jeremia ngirora ngiuria maithori ma Jeremia ri kai matanaigana kai mataiganire no undu uria wangenirie ni ati Ngai ni amenyire maithori ma Jeremia matikuigana akiuga kumombire ico andu othe ndoka ukwira atiriri maundu matiganite na strategy itiganite ihinda riri strategy ni andu mongane moke hamwe maririre Ngai ni tondu uru uria ubangitwo naguo no munene thiini wa ritwa ria Jesu tiga kumaka kwambiriria we wika itura ria kwanyu we niwe ndirariria we uranjigua we uraigua kiugo giki we niwe kwambiriria kurira we niwe kwambararia kiriro mbere ya Ngai we niwe gucokaniriria atumia murire we niwe gucokaniriria arata atatu murire nigetha bururi witu uhonoke thiini wa ritwa ria Jesu undu umwe unogetie ni kuigua riboti njuru o muthenya ngimenyaga nie ndi muhoi Ngai na ndiratangatha thiini wa ritwa ria Jesu Ngai anyambararitie ta munabii umuthi nigetha ndangathe thiini wa ritwa ria Jesu ati gikuo ni kihote thiini wa ritwa ria Jesu anyambararitie umuthi nigetha ndegane na gikuo nigetha ndegane na thina uyu na nigetha nyambararie bendera ya Ngai na nyambararie kiriro giakwa mbere ya Ngai Ngai ahonokie bururi witu thiini wa ritwa ria Jesu kwena maranjindorera already oni makwite ngoro already andu angi ni mathirite kinya mawira makahara mawira andu magabutwo na mundu agakinya ona ni muico wake no ni ndoka
nĩ tondũ Ngai nĩ atũmanĩte akoiga twambararie kĩrĩro twambararie kĩrĩro mbere ya Ngai na nĩgetha tũhonokie bũrũri witũ ndũkũhonokio nĩ mandagĩtarĩ na Ngai nĩ aratuonirie ũndũ mũnene tũrehokete mbarathi cia mbara tũrehokete indo cia gũkũ thĩ no Ngai aratuonia ũhonokio witũ wĩ guoko-inĩ gwake angĩkorwo we ũkwamĩire o ikonomĩ-inĩ ndoka ũkwĩra ume hau angĩkorwo we ũkwamĩire hau wabutĩirwo ndoka ũkwĩra umĩre uma hau hatirĩ na ũteithio angĩkorwo we wetereire bũrũri ũtũtangathĩre ndawa ndoka ũkwĩra uma hau uma gũtirĩ kũrakinya hau ũteithio witũ ndũkuma kũu ũteithio witũ ũkuma kwĩ Ngai ũteithio witũ ũkuma kwĩ Ngai ũhonokio waku wĩ kwĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kuri andũ maragerera maũndũ maritũ na matirĩ mararuta focus yao kuri maũndũ mathĩ ũndũ ũyũ ũrokire gũtũbundithia tũrute maitho maitũ kuri maũndũ maya tuonaga tũcũthĩrĩrie Ngai tũkinye harĩa Daudi akinyĩte ona arĩ mũthamaki mũnene ona arĩ na indo nyingĩ na arĩ na palace no nĩ oigire ũteithio wakwa ndũngiuma gũkũ ndũngiuma irĩma-inĩ kana mĩtĩ igũrũ no nĩ ũkuma kwĩ Jehova Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na Daudi agĩtũra mũtoria nĩ tondũ wa kũmenya ũhonokanio wake kũrĩa umĩte ũmũthĩ ndoka ũkũharĩrĩria ndagĩka ĩyo ũranjigua ambararia kĩrĩro mbere ya Ngai ambararia maithori mbere ya Ngai reke Ngai one maithori maingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maithori mau mahonokie nyũmba yaku maithori mau mahonokie itũũra rĩaku na maithori mau mahonokie andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ ndĩratuire itua nĩ ngwambararia kĩrĩro nĩ ũndũ wa itũũra rĩakwa nĩ ũndũ wa bũrũri wakwa na nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Ngai enduĩte ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twatangatha tũtigũkua na nĩ tũgũtũũra twĩonagĩra wega wa Ngai twĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga kuma itũũra rĩa Kasarani amen thank you Apostle Ngai akũrathime nĩ kiugo kĩa hinya mũno atĩ ũkĩra ona Biblia nĩ kwĩ na atumia merirwo ũkĩrai mũrĩre na kĩgi ona tiga gũcũthĩrĩria bũrũri tiga gweterera Minister Kagwe oke auge atĩ nĩ kwahonwo tiga gweterera ndawa itangathwo ũkĩra warĩrĩrie bũrũri ũkĩra ũtungate ũkĩra biacara-inĩ ĩyo yaku ũkĩra mũciĩ-inĩ ũcio waku tiga gũkoma tiga gũcũthĩrĩria mũndũ tokĩra kwĩ andũ macũthĩirie andũ mũno ũgakora mũndũ aracũthĩrĩria nginya bũrũri mũndũ aikarĩte ũguo gĩte bũrũri ũroiga tũkome bũrũri ũroiga tũtikoime mũndũ ũcio agatũũra harĩa na mũrengeti ndarĩ hĩndĩ agokĩra tokĩra ona Biblia nĩ ĩiga wega ũkĩra bũrũri warĩrĩrie thengi nĩ twakena Ngai akũrathime ona nĩguo ndĩrenda no maririkanie namba ya thimũ nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Thank you so much. Marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga kuma itũũra rĩa Kasarani harĩa handiũ kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope Church na nĩ ngoragwo kuo mũthenya wa Kiumia na mũthenya wa Jumatano nĩ ngoragwo na session njĩtaga 1-on-1 rĩrĩa njemanagia na andũ na mabataro mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Namba ya thimũ nĩ 0722 33 71 40 0722 33 71 40. Ewe wĩ hau reke ngũhoere Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndarekereria kiugo gĩaku na ndatangathĩra andũ aya matigũkua nĩ megũtũũra nĩ tondũ nĩ wamahe strategy ya kwĩruta mũtego-inĩ wa ngoma wa kwĩruta kũrĩa ngoma bangĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoera bũrũri witũ na ndatangatha mũrimũ ũyũ ndũgũtũtawara mũrimũ ũyũ ndũkuoha mĩtũrĩre itũ na mũrimũ ũyũ ndũgũkua ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũrũgama na andũ aku na nĩ ũgũtũhe ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Kiugo kiega muno. Thank you Mwangi wa Kabũrũra kuma kũrĩa Mambatha. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo ũraiga ndungata ĩyo nĩ ya kũrathima na andũ mokire. Tony MC kũrĩa Kĩambu ũraiga wow ndungata ĩyo ĩna ciugo hinya na andũ mokire. Tũgũcokereria nĩ mwago ũrĩa ngwĩrire nĩ tũrĩkorwo na macambĩki na kũguo nja ngwenda maine mahũre thimũ matũinĩre nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mwago. Ngwenda tũthiĩ bureki nĩgetha tũcokererie mũndũ gwĩtwo Mwangi tũtũnengereria tũgũcokereria harĩ na rwĩmbo
piga gita twende. Haye. Wakugosha. Ohamwe na gukumia. Torole kamera TV muthegi wa rorere. Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire makĩria ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani nĩguo gũkorwo na indo cia kũigana cia gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ, iria nĩ hamwe na gũkorwo na thibitarĩ ĩkinyanĩirie ikĩro, hamwe na gũkorwo na ceceni itiganĩte iria arĩa marekũĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ mangĩamba kũigwo kwa ihinda nĩcio isolation centers. Na nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na kũhotoma kĩmbeca ihinda-inĩ rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ athĩte kũgũithio kwa magoti ma kambuni nĩmo resident corporate income tax kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25% nĩguo kũhe makambuni mweke wa kũhota gũthiĩ na mbere na wĩra. Oho nĩ athanĩte kweherio kwa igoti rĩothe rĩrĩa rĩa arĩa maheagwo mũcara wa kuma ciringi 24,000 gũcoka na thĩ. Ningĩ nĩ athanĩte kũnyihia igoti rĩrĩa aruti a wĩra marĩhaga kũringana na mĩcara yao nĩrĩo pay as you earn kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25%. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. We did receive this machine way back in 2016, and since we got the machine, it's been very useful for me in particular because we are able to offer all the diagnostic ultrasound services. I am a beneficiary of the ultrasound machine donated by Lotto to PCA Kikuyu Hospital. I had issues with my pelvic, so I was sent for an ultrasound. And I came and it was done by Dr. Jovi actually, and it gave a very clear diagnosis of what the problem was, and now I am fine, fully recovered and back to work. And on average we do about 20 to 30 patients on a daily basis. In a month our numbers average between 400 to 600 patients per month. It is a very high quality machine. The performance is excellent. Thanks to Lotto Foundation for the great job you're doing. It is a noble gesture. Please carry on like that. Together, we are changing lives. Thanks a million. Njoke nĩ mũrata wa mũndũ wa hakuhĩ nĩ ũguni wa ũkĩ. Ona kũhana ũguo ũkĩ ũyũ nduonekaga na njĩra ya raithi amu nĩ hakoragwo na gĩbarũ wa kĩritũ. No hihi ũrĩ mũrĩmi wa njũkĩ nĩ ũĩ ũguni makĩria ma ũkĩ ũrĩa ũthũaga? Thumu ũcio no tũhote gũthondeka nduma mũingĩ mũno, no na karĩa kanini kauma kena goro mũno. Ta gramu ĩmwe ya thumu ũcio no ĩkinyie kĩndũ ta $100 nginya $500. Nyitanĩra na Gĩtawa Wanjikũ Jumamothi ĩno na mũthenya wa Kiumia agĩkũrehera ũguni wa thumu wa ũkĩ na moguni mangĩ maingĩ. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
mũikũrũkĩra Igai na thayo na mũgĩe naguo mũno Kristo mũikũrũkĩra Igai na thayo na mũgĩe naguo mũno Ona wethibitare Kristo arakwĩra Igai na thayo na mũgĩe naguo mũno Ore mũrwaru ndati arakwĩra Igai na thayo na mũgĩe naguo mũno Rekei tũgĩe na thayũ ma na thayũ ũcio ũikaraga na inyuĩ hĩndĩ ciothe thayũ wa Kristo ũrogĩa na inyuĩ hĩndĩ ciothe Thayũ wa Kristo ora mũikũrũkĩra Igai na thayo na mũgĩe naguo Yohana mũnabii ora mũikũrũkĩra Igai na thayo na mũgĩe naguo mũno Thayũ wa Ngai ora mũikũrũkĩra Igai na thayo na mũgĩe naguo mũno Igai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Igai na thayo na mũgĩe naguo mũno Igai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Igai na thayo na mũgĩe naguo mũno Jehova tũgĩe thayũ thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra ma o mũndũ agĩe naguo ngoro-inĩ yake ona wagerera moritũ mahana atĩa gĩa na thayũ gĩa na thayũ na mũgĩe na Kristo ngoro-inĩ cianyu ũguo nĩguo mũhea atwĩraga gĩa na thayũ na mũgĩe naguo mũno ona noguo ndamwĩra mũgĩe na thayũ na mũgĩe Nĩ wendo mũnene Nĩ wendo mũnene Ngai atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ Nĩ wendo mũnene Nĩ wendo mũnene Haleluya Nĩ wendo mũnene Ngai atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ Nĩ wendo mũnene Nĩ rwendo nĩ rwendo nĩ rwendo nĩ rwendo rũnene na manĩguo Nĩ rwendo rũnene Nĩ wendo rũnene Ngai atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ Nĩ wendo rũnene Iye nĩ rwendo rũnene Nĩ wendo rũnene Gũkwĩra Ngai atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ Nĩ wendo mũnene nĩ rwendo nĩ rwendo mũtumia nĩ rwendo mũthuri nĩ rwendo ona bamĩrĩ yaku no rwendo Ngai akũmbire na gĩkũiga gũkũ thĩ na rwendo na thoreki mũrĩ o kuo tũine
ndukana ndigane nawe na kĩhobe Ngai waria me muoyo Mũrungu Baba ndukana ndigane tũrĩ mbare yaku Ngai waria me muoyo Mũrungu Baba ndukana ndigane Hallelujah. Mungu Ngai waria me muoyo ndukana tutiganerie Ngai waria me muoyo Mũrungu ndukana ndiganerie Baba Ngai waria me muoyo Mũrungu Baba ndukana ndiganerie nawe Mũrungu Ngai waria me muoyo Mũrungu Baba ndukana ndiganerie nawe Mũrungu Ngai waria me muoyo Mũrungu Baba ndukana ndiganerie Heyo Hallelujah. Cheza inuka Mungu Ngai waria me muoyo ndukana tutiganerie Hallelujah. Angare Ngai ya tene anyumba ya Israeli nĩ marameire Jehova Ngai ng'ani Angare Ngai ya tene anyumba ya Israeli nĩ marameire Jehova Ngai ng'ani Ngai ũndũ gwakĩra karake matiganĩrie marĩa ikimaĩtao Ngai ũndũ gwakĩra karake matiganĩrie marĩa ikimaĩtao Nebukadnezar Hallelujah. Jerusalem Ngai matano ya mwene ya magandi Jerusalem alekeri Ngai ne matano ya mwene ya magandi wakira karake makirandera mayo ikimaenda one Nebukadnezar wakira karake makirandera mayo ikimaenda one Nebukadnezar Yes, no tutite na mbere na guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri gakumenyithia ati mwago uria uri thiini wa thimu-ini iyo yaku unyitite na guoko kana iyo wigireire hau uguo metha iguru
wena mwago munene muno ugikorwo wena guo thiini wa thimu-ini yaku ni tondu hena ngatheti ya People Daily iria tongoretie bururi wa Kenya. Ino ngatheti ni uramithomera thiini wa thimu-ini yaku na njira huthu muno na njira huthu muno na ureka atia urathi haria thimu-ini yaku ukahinya *55*4 urahinya *550 *4# nigucokera ringi urahinya *550 *4# wahihinya ukona thimu ukona ngatheti ya People Daily yaingira thiini wa thimu-ini yaku na arata aku makoro magithoma ngatheti yo ukorwo kimenya biashara ukorwo kimenya mithako irathi na mbere ukorwo kimenya horo wa siasa urera thina mbere thiini wa bururi wa Kenya ugo ngatheti ya People Daily no ingire thimu-ini yaku kugerera we uthomage oro muthenya ngakwira atia nigetha tuthira mbere na kugoca tondu muthenya umuthe kuri ni kigoco kunegeria kigoco ngakwira thimu-ini iyo yaku oro ringi Martin wa Janet ni arenda ainage hau uguo thimu-ini yaku arata andu aria makwendete andu aria utite muno makaigua ciugo cia hinya muno iria nie Martin wa Janet gai andeithĩtie ngaciruta Biblia-ini ndaciruta Biblia-ini ngacitua mugambo ngaciĩkĩra ngaciĩkĩra thiini wa audio ngaciĩkĩra mbica ndekĩra mbica ngokaga kurehera ngakwĩra atirĩrĩ rĩu mugambo ũyũ no ũingĩre thimu-ini yaku arata aku makaigua ciugo njega ta ici andu aria metanĩtio na Jehova mangĩhoya menyihĩtie Ngai witũ ni aiguaga ciugo cia hinya ta icio cikorwo cikĩina thimu-ini yaku nigetha bururi ũyũ tũrabatara mahoya na ciugo ta ici cikĩina matũ-inĩ maku ona Ngai witũ ni ekũigua tareke director akonereria gwĩka thimu-ini yaku okorwo hau maitũ wĩre mũrũguo hau nyonia hihinya rũgambi rũrũ rũingĩre wakorwo wĩ baba witũ wĩ hau ũtaramenya ĩra mũrũguo wĩ hau hihinyĩra rũgambi rũrũ Martin wa Janet araiga rũingĩre thiini wa thimu-ini yakwa nigetha rũhũragwo ngaigua wega ngaigua andũ akwa makĩigua ciugo ta icio reke tũigue director uria ukwira thiini wa rugambi ruu wikire thimu-ini andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ni ngaigua ndio kũu igũrũ Jitagwo Martin wa Janet rugambi rũrũ rwega rwa andu aria metanĩtio na Jehova nĩ ngwenda rũingĩre thiini wa thimu-ini yaku nigetha ũtuĩke wa ũmwe ũrĩa wĩtanĩtio na Jehova hihinya thimu yaku *811 *335# ati ũgwĩka atĩa ukoya thimu yaku uhihinye *811 *335# ukigwa rwimbo ruu kana ukigwa rugambi ruu rũingĩra thiini wa thimu-ini yaku uigwe rũkĩina andu acio akwa ocio metanagio wow andu acio akwa metanĩtio na Jehova riu we niwe wi hau uguo we niwe wi hau shabiki yakwa we niwe wi hau murata wakwa Ashford kuma kuria Chuka Tharakanithi wakiwa mko mitamboni sana Ashford kejero kurathima na wike maundu mega no turugamirire kuu Tharakanithi na ugeithia andu othe ya Meru ona kuria Embu kuu guothe ukinye Kirinyaga ugeithie mashabiki maria mothe makoragwo mitambo-ini thank you very much my sister twendete muno witagwo Wambui wa Jehia thank you na ni mutangathi thank you Wambui wa Jehia we ndiriganagirwo niwe ni haria urutite ona wini wakwa thank you mutangathi gwitwa Wambui wa Jehia Muigai Ngotho thank you kejero kurathima na wike maundu mega wa njira waima kigoco-ini waima kanitha riu ningi woka kigoco-ini kia Kameme TV muthegi wa ruri ona Ngotho wathiruruka ndamuna aima kanitha thaa ici na riu nigetha tumenye kana twi hamwe na kuguguo njari ni ngurire redio ya thimu ni ndienda njiguo kina gibungo kimwe kia rwimbo ruria uiguaga hero kurathimaga rwa kiroho uiguaga hero rwimbo ni njiguaga rukindathima no nyende winire macambiki no tuinire guku kwa Kameme nigetha andu maigue ni matwi na andu matuthikiriria mendete nyimbo ici uguo wihaririria ni tondu ndio ya thimu thaa ici nigetha gwitikirie uine onawe thank you mundu gwitwo
reke rero kwina mundu witagwo wa ng'ombe era-ini arenda gutuinira. Hai wa ng'ombe kuma Tetu. Kohana ta my brother? Niko muno ngetwo Meja Samuel wa ng'ombe kuma kule gatumbete tumena wa Nyeri. Je kwenda muno my brother wa Janet. Orarima ndakwenda muno. Akumura mwambiririe ndauma hau. Kwambiririe wacerekerekera muno tukona nĩ gĩoka tweruga through akuru rwĩmbo ndekĩra rwĩthimũ-inĩ. Thengiũ teka ũguo ĩ. Tũkiuma hau mĩtambo-inĩ. Teka ũguo wa ng'ombe ĩ. Ũnyinĩre gĩbungo kĩrĩa ũigua gĩkũrathima kĩa nyĩmbo cia kĩroho. Rĩu rwa kĩroho no nginya atĩrĩrĩ. Andũ arĩa gĩtũnguna oreri. Haleluya. Hallelujah. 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 Thank you wa ng'ombe nginya kũrathime wĩtetũ. Thank you. Haya. Asante. Wow. Hey, brother. Teresia kuma kũrĩa Mwĩki. Kohana atĩa Teresia kuma Mwĩki? Niĩ ndĩ mwega mũno. Ũrĩa kuo Teresia? Yes. Niĩ ndĩ na ũndũ mwega mũno ĩ. Na nĩ ndĩrakena mũno ngĩmwĩra na kĩgoco kĩu kĩanyu. Nĩguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Ibua njũĩ ta Ciarĩndĩ. Waku. Wa Kayole kanitha wa Vision. Na nĩ ngenaga mũno nĩ akũrinũ tondũ ndĩ mũkũrinũ ngoro. Wow, ndũgĩtuĩnĩ rwĩmbo rũmwe rwa kĩroho rũrĩa wendete. Rwĩmbo rũrĩa njiguaga nyendete mũno rĩ. Nĩ rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ. Mukaya ndo mwathani na mwaure ngoro. Mũigwe thĩĩno rĩa wonirwo Isiraeli tene. Hallelujah. Wathĩnĩkirwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ngenge ciothe atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro iciuga cia Jehova. Thank you Teresia. Thank you so much. Wĩna mũgambo mwega mũno Ngai akũrathime. Ameni ndĩ mũini Martin wa Janet. Ngai akũririkane. Na nĩnjũĩ no ũrĩnyita guoko nginya hau ũkinyĩte. Asante pamoja. Thank you so much. Ketũigua ngĩrĩuma. Ui mũmũraina wega. Etĩ Karanja kuma kena ũreke tũigue. Karanja. Kohana atĩa my brother? Ũyũ niĩ. Ũrĩa ũkuo? Wega kũrathimwo nĩ Jehova. Ni. Nĩ njũĩ nĩ ũthondekete mũmero. Mũno. Reke tũigue gĩbungo kĩmwe gĩa kĩroho kĩrĩa wendete mũno. Kĩu. Ũka. Gĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene gĩotungata ũrĩa ndungatagĩra nĩ wa gũgatũũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka igũrũ rĩerũ nĩ ngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩ ngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩ ngatũũra kuo tondũ nĩ kuo ndũire ndungatagĩra. Karanja. Ngai akũrathime ma. Amen. Ũinĩte wega. Nĩ Ngai. Thank you reke tũigua ũngĩ. Haya, ũcio ũngĩ nũ? Purity kuma Maragwa. Purity. Mũrega na tinyo Janet. Niĩ tũrĩega mũno gũkũ. Twĩna Ngirĩthi, twĩna Ibu othe nginya Mwangi. Okay, na nĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũthenya wa ũmũthĩ. He rwĩmbo nyendete mũno. Ona gũtuĩka ndiũĩ ruothe. Ina harĩa ũkũhota my sister.
no ningihoya Grace andeithĩrĩrie. Taina harĩa ũkũhota tũigue. Rĩmwe kumenyerera watho wa Mũteithie mũteithie. Nĩkũkũmenyerera irekanĩro cia Mwathani iria rĩkũrĩire na theru korwo ikuga ndeto na mĩromo korwo nĩkũiyũire waganu. Thank you. Purity Ngai akũrathime. Thank you Ngai akũrathime. Asante sana. Hey. Andũ kũina he. Haya ketũiguoge Grace kuma Nyĩrĩ. My sister. Nĩ ũcio. Nĩ woka. Nĩ ndoka kũgoca rũmwe. Ũrona nĩwakĩona Hello. Nĩ mcekie haha. Nĩ ũcio Grace Jerry. Ndĩrenda kũgoca rũmwe. Ina. Ndĩmwĩyona wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũruĩ niĩ no njĩkaga ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũru wakwa ndironaga ta ndĩmwĩia kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega. Thank you Grace. Mũgambo waku ũthondekete wega mũno, rathimwo. Thank you. Esther kuma kũrĩa Kahao West. Hi Esther. I'm fine wa Martin. Uko salama? Ndĩ mwega mũno Martin. Ndĩ njũĩ mũmero nĩ ũthondekete. Wega biũ. Ndĩrenda tũgũthĩre gĩbungo kĩmwe njigue wega. Sawa. Ĩni na ithuĩ mũiguaga na kumwe mũciĩ tũkĩinĩrwo haha. Gũtha. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu. Haleluya. Nĩrĩtheru na mana nĩrĩamũre. Haleluya. Nĩrire Musa ige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Haleluya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ. Haleluya. Na makĩona ti wa Jehova. Haleluya. Matikunĩkire. Mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Kinya ũraigua korarũga harĩa ũrĩ. Wa Martin rwĩmbo ndĩrenda ũhũrĩre rwaku rũrĩa rwa rĩrĩ. Ngoro ya Jonathani nĩyendete Daudi ona rĩ mwana wa mũthamaki nĩenyihagia nĩ ũndũ wake. Hau nĩ kidole. Nĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo atĩa twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩhĩtanĩre tũtũithayũ. Hena handũ hena gatuka hakuhĩ. Asa. Koimĩra na hau ũnyue gatheremende nĩ kaba ũndũmĩre mbirũ. Thank you Ngai akũrathime Esther. Mũkũri no ngoro no nĩ nyendete ngũrino mũno. Thank you. Haya, reke tũigue ũngĩ. Wa Janet. Ndũng'ũ kuma Thika. Ndũng'ũ wa Nyambura original kuma Thika. My brother. Korwo atĩa. Ũrĩ o kũ baba? Ithuĩ tũrĩ o na Mwathani. Ngakena mũno nĩ gũkorwo wĩ Thika na ũgatũthikĩrĩria wega. Thika twĩkuo mũno ithuĩ tũkoragwo twĩcete Kameme Radio na Kameme TV. Hau mũno. Tũkiuma tumaga ikuhĩ. Mũmero hana atĩa? Mũmero. Mũmero hana cete wĩcete ndĩharĩirie wega mũno. Nĩ ũrũgamĩte cani? Nĩ ũrũgamĩte harĩa ũrĩ? Nĩ ndũgamĩte harĩa ndĩ. Ngũtha rwĩmbo. Pero kũgũtha rwao. Aya ti kũgũtha ina basi. Nĩ ndĩhoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Mũhĩrĩga-inĩ. Mũrita-inĩ. Martin mwega. Kabisa. Ũcio Ngura wa Thika. We Ngura. Niĩ ũyũ. Kamũtindaga hamwe na mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ. Twĩkagĩra Kameme TV haha wĩra-inĩ. Ningithie rwĩmbo. Ringithia brother.
Ngai wakwa Haya. Ngai wakwa wĩwa Gura. Thank you. Reke tũthi kũrĩa Mambatha. Kĩng'ori. Yes. Kũhana atĩa baba? Gũtirĩ na ũru. Mambatha kuingia ni rahisi kutoka ni? Kutoka ni matanga. Wewe nĩwe woiga. Rĩu kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, niĩ ndĩrenda gũthake rwĩmbo rũmwe rũinagwo atĩrĩrĩ. Ngwendaga wĩini arĩ we. Ngai ũrĩ cama ta ũkĩ, ngaigĩte nĩ arĩ twaranaga na ithuĩ, kwĩna nduma. Tũthikathikĩra. Hau rũu. Geithia andũ a Mambatha no menĩ tũmendete mũno. Aya, sawa. Thank you my brother. Okay. Wow, thank you. Gwĩciria ũmũthĩ nĩ mwakĩigua ũrĩa gũikarĩte. Na rĩu tondũ ũmũthĩ nĩ kĩgoco, Grace. Nĩwakĩigua ũndũ ũrĩkũ ũrĩa marakena nĩ rwĩmbo? Ndĩrenda wambe gũtherũ he rwĩmbo Nyambere ainaga rugaga atĩrĩrĩ. Andũ a gũkũ thĩ mahana kĩro na rũngĩ-inĩte rugaga atĩrĩrĩ. He nyĩmbo igĩrĩ we njiguaga cindathimĩte mũno. Agendi, yes. Ũcitithani ici tũthiĩte tũcokererie. Tũcokererie na athikĩrĩria kuma na nja tũigue nĩ atĩa mararathimwo. Ĩkĩra nĩ atĩa? Haya, producer. Tunengererie ngoma na gũkũ, tunengererie ngoma. Tũthi sasa. Andũ a gũkũ othe mahana kĩro. Rĩu wamũkĩra ikĩgoco tara mwaka mwamũke makumugwo nja. Reke tũigue rĩngĩ. Nagokia mwanĩrĩra njuge atĩa. Andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki. Amũthaka wothe ũtarĩ ũtangĩrwo. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira. Nakĩo kĩro kĩayo gĩkaga gĩgaitĩka. Hallelujah. Kaya magerire wiki no ngĩkĩhota kwĩongerera matukũ. Andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki. Wothe ũtarĩ ũtangĩrwo. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira. Nakĩo kĩro kĩayo gĩkaga gĩgaitĩka. Hallelujah. Andũ a gũkũ mahana kĩroma. Mwĩrĩ ũtirĩ naguo. Mararagia Ngai. Tondũ no ihinda inini ma. Ũkaya kĩene. Nĩkĩo tũramũgoca ũmũthĩ. Kana wewe mũthamaki. Gĩkwaya gũtũkumania tĩri-inĩ. Andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki. Amũthaka wothe ũtarĩ ũtangĩrwo. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira. Nakĩo kĩro kĩayo gĩkaga gĩgaitĩka. Ngai. Atĩ gũtuĩka kana wewe mũthamaki. Ona kana wewe gĩtonga. Ngai, twĩgwĩre tha. Hallelujah. Mwĩrĩ ũyũ gatigana na muoyo. Wega mwĩrĩ ũyũ gatuĩka tũrĩ mũtheri. Andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki. Na gũthaka wothe ũtarĩ ũtangĩrwo. Nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira. Nakĩo kĩro kĩayo gĩkaga gĩgaitĩka. Tigatia. Kũgoca. Hallelujah. Hallelujah.
unyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe. Haleluya. Tunyite guoko tu Mwathani. Hallelujah. Kwelile wengai ungea utwarana nani akayama kemenya make atenele awe kalani ojite na wako wakunigala tutwarane nawe aba Mwathani ojite na wako wakunigala tutwarane nawe. Ungea gutwarana ithio Mwathani andu a mangimenya kene tutikirikite hari we twarana ithio no twarana Mwathani agutire ndi mahotaga eudi na wira muiganu atire Mwathani no wendo-ini Mwathani unyite na guoko waku nigetha tutwarane nawe. Waku nigetha tutwarane nawe. Haleluya. Matwira metagirira Jehova nigetha mutikanone inya gutire ingwingi mwaconoka maundu maria matangihoteka ni mundu thiini wake maundu mothe ni mahotekaga na ni kuria riothe mamwitikitie. Haleluya. Ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihotekaga ni mundu wa gukumi. Ayuba thini ona muthenya umwe Ngai arĩire indo ciake ciothe kĩndũ na kĩngĩ maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Ngai atia nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga we ũrĩa wĩciragia gũtangĩhoteka no kũhotekeke. Haleluya. Nĩ muoyo mũndũ atũire arĩ mũgeni kwene nawe aririkanirwo mũthenya ũmwe akĩrĩra metha-inĩ ya mũthamaki wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Ngai arĩ o muoyo ũrĩa warutire ona nĩ gũkũruta mũndũ watuire arĩ mũgeni kwene nawe aririkanirwo mũthenya ũmwe akĩrĩra metha-inĩ ya mũthamaki maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Cheza kidogo.
woshi oya muthenya oka wandu aria atheru matwarana thina maruna gũkũ na gũcambio nĩ andũ arĩa matarĩ ĩrĩria mũtikamake mathĩna mathira na inyuĩ mũkene kĩmiroga wethera regai matũ mũigue macaka mũtukũ namo mathire macaka ya mũtukũ mathire ngĩmiciũke mũthenya o tũrĩa tũkĩte gũkũ mũthenya ngemi nĩ gũgũkĩra gwaku mũciĩ ndũkamake wĩtwerisha ene athire rũgendo na ũgĩtuka agĩke ona tharĩ nyotu ũmĩrĩria mũtikamake mathĩna marathira na inyuĩ mũkene kamiroga wathera tegai matũ mũigue macaka mũtukũ namo mathire ndetĩkia atĩ tugatema ya tene gwĩtwerisha ĩgĩthiĩ rũgendo nĩ gũgĩtuka mũno kũnyota nĩ arĩ nyotu na kũhũta ndũkamake nĩ kũhũta no rũmekwagĩra ahũthĩri wa metia naguo kwagĩre ndũgakena gũtimunya kũiga ndũkagitũrĩria aya ndikũmũmĩrĩria mũtikamake mathĩna magathira na inyuĩ mũkene kĩmiroga wothe tegai matũ mũigue macaka ya mũtukũ namo mathire Ngai Aiyo Hallelujah Imetwatigire imeto na kasito tukae oki Wathani imetwatigire imeto na kasito tukae oki Maitaigana na mwongere wathuke ere tabuthaga Maitaigana na mwongere wathuke ere tabuthaga Hallelujah Ithuĩ twatigire na mũtareko tukae oki Arorire ithuĩ twatigire Ngai na mũtareko tukae oki Maitaigana na mwongere wathuke ere tabuthaga Maitaigana na mwongere wathuke ere tabuthaga Hallelujah nĩ muoyo na maitaigana rĩmwe kuongererwo iheo tiga kũmaka nĩ marĩa ũrahĩtũkia nĩ muoyo maitaigana ithuĩ twatigire njuko na gũcambania tukae oki marorire ithuĩ twatigire njuko na gũcambania tukae oki maitaigana na tuongerere wathuke awe maitaigana na tuongerere wathuke ere tabuthaga Hallelujah nĩ muoyo maitaigana na wongererwo muoyo Hallelujah chetia Yesu Hallelujah Cheza Hallelujah Taikara hau na Grace ya mũndũ ũkugĩte rwĩmbo rũrĩa wa Elisha rwa nĩ Elisha kana nĩ Eli
Eri muthuri ugwitwo Eri tuthi uguo na ngũririkania ũhoro wa ngathĩti ĩrĩa tongoretie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩretwo ngathĩti ya People Daily atĩ no ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na nĩ mwago mũnene mũno ũkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngathĩti ya People Daily nĩyo ĩtongoretie bũrũri ũyũ wa Kenya ĩgakwĩra atĩa no ũkorwo ũgĩthoma thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na gũthoma nĩ ũndũ mũhũthũ mũno to ngathĩti ya People Daily ũrahihinya namba ĩno ngũkũnengera ta nyita thimũ yaku ũhihinye *550*4#. Kĩrĩmĩ cokere o rĩngĩ ũrahihinya *550*4#. Wahihinya ndemwa icio ũkuona ngathĩti ya People Daily ĩngĩra thimũ-inĩ yaku ũgathoma wega ũhoro wa business, ũhoro wa sport, ũhoro wa bũrũri ũrĩa na mbere, ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Nĩwe tongoretie bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũguo ũgĩkorwo wĩ kũndũ kũraihu thimũ yaku no ũkorwo ũkĩmenya bũrũri ũyũ ũrathiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ ũgakwĩra atĩrĩrĩ wamenyithio nĩ ngathĩti ya People Daily oro hamwe na Safaricom, acio nĩo makũreheire mwago ũyũ wa ngathĩti ya People Daily. Ngakwĩra nĩ thank you nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kumana twambĩrĩrie tabarĩra ĩno na rĩu thaa ici ndĩrona mathaa mathiĩte wega tũgĩrĩkĩrĩria harĩa kĩgoco moto tukaigua wega muno na tugakena. Mundu gwitwo Ibu Ngai akũrathime nĩ wĩra mwega ũraruta ndaigua nĩ ũrahunjia mũno kũrĩa Kayore harĩa choka kũrĩa ndaigua kĩhunjio nĩ kĩnenehete mũno nĩguo harĩa choka na nĩho waima na nĩho ndoima thaa ici na nĩ ndatiga andũ makĩhoya Ngai na nĩ tũracokeria Ngai ngatho na nĩ tũra invite andũ arĩa mekwĩmerio ya kangundũrũ riothe ũkai tũgoce Ngai hamwe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 111 062. Mundu ngenda gwa kuhunjirio, mundu ngenda gũka kũigua kiugo kĩa Ngai na mundu ngoro yake ĩthĩ erirwo kanitha ona atungatwo tondũ rĩu ngoro cia andũ ciĩ thĩ na no nginya ndungata ya Ngai igoka mũhothi mũno tondũ wa maũndũ maya makĩrĩ kuo. Asante sana Ngegio Grace nawe no ũra back andũ no ũreka backup. Niĩ no ndĩreka ũndũ ũrĩa mwega ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku kwenda gũkwĩra mwĩroreri ũwĩke na wĩke na hinya tondũ ndũĩ kana hau nĩho Ngai agakũrathimĩra nginya ihinda rĩrĩa rĩngĩ tũkorana Ngai akũrathime mũno. Backup andũ arĩa marenda kwĩnana kũu tarĩu mũndũ ũcio kuga anyitwo guoko ũkamũhe backup njega. Niĩ ndirĩ na thĩna ndĩmatwaraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ya kĩhoto. Asante mũndũ wa ngita boya ona rĩu gũkũbundithĩtie andũ nĩ wega ũkoragwo na njamba ta ici ti wega kũikara na kĩheo wĩhika kumagara na kĩrĩa wĩna kĩo ũgathiĩ ũthiĩte gayana na andũ ũguo nĩ ndaigua nĩ ũraruta andũ ngita na njĩra nene mũno na ũkamahũrĩra. By the way mũndũ ũyũ nĩwe wanahũra nyĩmbo iria mũiguaga hit thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona iria thaa ici cihitĩte kũhit ũguo ĩkorwo nĩ ũrenda kũrekondi tanania na boya na namba ĩno nĩ 0 namba yakwa nĩ 0721 52 92 96 kejokere namba ĩĩ ndĩcokere wega nĩgetha he mũndũ wa Embu ranjire ndamenyitire 0721 52 92 96 wahũra nĩ tũkwaria na tũkwerewana. Rĩu gũkũ nĩ kwa iheo na niĩ njugaga no nginya tũkahe andũ iheo tũkahe ihinda. Mwangi rĩu keyboard nĩ rĩigua nawe ĩrarĩra kũrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya gũtirĩ mũhũri ũngĩ wa keyboard ũtongoretie bũrũri ũyũ. Nawe nĩ ũgũkorwo ũkĩhũra keyboard nĩ marĩgũkoraga rĩngĩ ũkĩina nĩ kũrutwo nĩ mũndũ ũyũ to kũinaga haha rĩu ndĩrathiĩ kĩrathi by the way ndĩrambirie gũthiĩ kĩrathi mũndũ ũyũ andute keyboard nema to gũkĩinaga na ndiramenya o hamwe na bado no ngĩrekondagĩra andũ nyĩmbo ũkarekondi rĩu ũngĩũka harĩa wethe Mwangi wa keyboard the teacher ũkũmuonera haha 0728 103 ukothome turekodi nyĩmbo na ume we mũkenu na we mũrathime. Wow, thank you. Mũndũ gwĩtwo Jane Lea ndĩrona nĩ eteire rwĩmbo rũrũ wa Grace andũ aingĩ mũno magetea rwĩmbo rũu tũthiĩte ũguo kĩgoco kĩa mũrutio nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mwago atĩ rũretwo mũthuri ũgwĩtwo ĩtagwo Chakacha ĩyo ndiũ kama Mwangi uko set waiga producer hiyo inaitwa Chakacha. Twende boya goja ona tano muroiga muthuri ũgwĩtwo Eli ĩyo thauti tendene na ciana eni ũguo Bwana ciana ciake
Njuki nĩ mũrata wa mũndũ wa hakuhĩ nĩ ũguni wa ũkĩ. Ona kũhana ũguo ũkĩ ũyũ nduonekaga na njĩra ya raithi amu nĩ hakoragwo na gĩbarũ wa kĩritũ. No hihi ũrĩ mũrĩmi wa njũkĩ nĩ ũĩ nĩ irĩ ũguni makĩria ma ũkĩ ũrĩa ũthũaga? Thumu ũcio no tũhote gũthondeka thumu mũingĩ mũno no na